My brother, Mr. President. Nice. How are you, sir? Welcome to Nairobi. Icera rĩa gĩthirikari rĩa thikũ ithatũ rĩa President wa Finland Alexander Stubb, mũtongoria wa bũrũri ũtĩĩte na njĩra nene ihoto cia mũingĩ na kwarĩra mĩtaratara mĩrikĩru ya kũhũrana na ungumania, rĩarĩire kĩharo gĩa thirikari ya Kenya kwĩhatũra thitango cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ, makĩria kũnyita mĩgwate arĩa maramĩruta mahĩtia, kũmagera ngero na njĩra ya kũmaguraria kana kũmoraga. All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. And that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation. President wa Finland erĩgĩrĩirwo gũkorwo na gĩikaro na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ mbere ya akũnjĩte gĩbarĩ icera-inĩ rĩrĩ, na itanya nĩ kũringithania kana thirikari nĩ ĩraria ma gwakinya nĩ kũheana mathabu matarĩ na ũcuke ma ũthingatithia wa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũgitĩra wĩyathi ũrĩa Akenya mahetwo nĩ gatiba. Democracy is something that you not only have to protect, but you have to work at all times. And I think William and I share that goal. And we feel very strongly that working towards more liberal democratic societies where the rule of law is the basis and foundation, where human rights are at the center of whatever we do, is the best way to push the dossier forward. Igũrũ rĩgiĩ thabarĩ ya arutwo makĩria ma 600 arĩa matwaragwo yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte cia Finland nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu, ĩndĩ magĩkungio waara na magĩtunywo mamirioni ma mbeca makĩrĩhĩra thabarĩ citakinyanĩire, angĩ magĩthiĩ kũnyamarĩkĩra kũraya na mũciĩ gũtarĩ na gĩthomo marĩhĩirwo, ũndũ wacũngĩrĩirie mĩrimũ ya meciria na amwe makĩruta muoyo. President Stubb augĩte atĩ ndarĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ thengia ya thirikari ya Kenya kwĩrĩra Akenya atĩ kwarĩ na mĩario gatagatĩ ga thirikari cia mabũrũri maya merĩ gwethera arutwo aya kĩhoto. I don't know the specific case, but of course anytime there are delays in students entering Finland, I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded, in my mind, is unacceptable. Some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account. But on a positive note, the universities in Finland were kind enough to accommodate the students and to provide for them to conclude their education on an agreed framework. Atongoria aya maugĩte atĩ nĩ magĩte na mĩario ya ũnyitanĩri gĩthomo-inĩ, ũgitĩri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie, mĩtaratara-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria, ũtaaramu wa kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ĩndĩ ũndũ wa mwanya no ngirimiti 2 tu ciĩkĩranĩirwo kĩrore, ĩmwe arĩ ya gũcenjania meciria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũbarothi, na ya kerĩ arĩ ya kũnyitanĩra mĩario-inĩ ya thayũ na ũrũmwe. Thirikari ya Kenya ĩranĩire atĩ nĩ ĩharĩirie kũnyitithania ũndũire wayo makĩria wa wathani nĩguo twarane na wa bũrũri wa Finland nĩguo ũrata wa mĩaka 60 ũmatamatio gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.